Ikiuma imwe thutha wa iriia ingi, mburi cia Dr. Samuel Mwai na mutumia wake Julie Mwangi keheri-ini kao Kamenuka Center ni ithagarite onekanite oro uguo indi ni undu mambiririe gatagate ka uritu munene. Initially mburi ici ciarĩaga guku ithaka ici cie guku na hindi imwe ni kwagĩire na outbreak ya murimu wa sheep and goat pox ukiwipe more than half. Twari na mburi hakuhĩ 50 igĩkua mburi hakuhĩ 30 iria ciatigarire ciarĩ na mahuci kia boot. Riu nĩrĩo twa decide mburi ici tũgũcirĩithĩria indoors njĩra ĩmwe ya improve management. Tugithondeka nyũmba ici tugĩciĩkĩrĩra cubicles na tugĩtiga gũcitwara nja. Tugicoka tukiiriga mugunda wothe na thitima niguo na mburi ingĩ ciana kũu nja itingĩ penetrate gũkũ. That way tuhotete ku reduce mirimu na tuka improve management. Kuona muikari mutegeti na niwe uikiria thambu iriaga, Endre Muriithi ni murori wa uhiu uyu agatariria uria mihango yake ya umuthenya ikoragwo. Ndina haria ona ndakama mburi ni ndimicungagiria iria riayo na kamiandikira. Ndauma guku ni njokaga ngathie guku nga urutithania urito wa ndo iria guthimaga nayo nigetha nyone the actual weight ya iria ngamirekondi na hau. Na kuri aria mangienda iria riega na riri na kiguni mwiri-ini, haha niho thiri iri. Mundu angituika ni akuricama na arimenyere ndagicoka kunywa iria ria ng'ombe tondu iria ria mburi ni quite nutritious and quite thick gukira ria ng'ombe, na kiria gitumaga iria rinunge ni kwaga hygiene njega kana utheru, na koguo guku nitugeretie muno kuona ati hygiene ni igagwo na njira ya iguru. Ni ndikana kanini kairitu keho kanini na riria gaciarirwo mami ni ari na kahuri kamwe na karerirwo na iria ria mburi, koguo ndathiaga ngagira kanuthu lita kairia na kairitu kau ndakarora ngona itiria rihelped a lot. Kwaria cia umithio, iria ria mburi rikoneka guthie na mbere na kugacirithia umithio o muthenya. Iria ritu riguragwo ciringi kana rimwe ria 20 per kilo. Ungigitara iria riu ni ugukiona ati ona maundu maria meruku ni makumitwo ni mburi iriku na tutie turakinya haria turenda. Kuria tutwaraga moyaga iria riothe na ni tuwe no moe iria riria turi nacio ona tungiproduce maita 5 kana 6. Demand ekuo no toguo gugutaririo supply the supply chain ikare complication tondu andu ingĩ makwenda lita 2 lita 1 mekuraihu ni marendo ma delivery. Mugambo kuri ariithi na makiria mbeu njithi no umwe wa gwikirira kio wira-ini uria mundu araruta. Mundu ni atige ku give up ni undu wa challenge iria Cemania nayo. All challenges have a solution. Ni project that is economically viable. Ona gutuika no uriithi wa gwitira ndweyagia mathina matiganite. Gutire na andu ataramu specialist a mburi. Koguo maundu ma mburi makobagio ma ng'ombe. Na ni tuwe biu mburi na ng'ombe no ihana ne njire no neno no ire na tofauti ingi nene muno. Thegia miaka ya hau kabere iria riumaga okuri ng'ombe, umuthi uriithi wa mburi ciaria nyuthite na mbere na kunyita thinga iri thirikari ikorio kunyitirira arimi na kwarira mitaratara iria yagiriire niguo gutigirira ati uriithi wa mburi ni urathie na mbere na kunyitithio thinga. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa rĩakwa ni Mbataru wa Mwangi.